hata hiyo mambo ya demo. Ngoja kwanza. Huyu mama. Tagwo Rosemary wa Ceke. Njeterere Ceke nigetha nani nyone ihinda rĩa gũgĩthiĩ kũrĩa macaka-inĩ. Ndinamuona nĩguo mũirĩtu mũrata wĩtagwo Ndama arokire ihenya oimĩte kũrĩa kwao. Akĩnjĩta akĩnjũria, Wanjimi, Ceke nĩokire? Ngĩmwĩra Ceke ndarĩ aroka ĩ, ona thaa ici nowe njetereire tondũ nĩngũkĩendaga kuma onani na ndirĩ ndĩramuona. Ndiĩ nĩ atĩa ndaigua kĩũndũ ndũreke thiĩ ngamũrore. Na ndĩ thikũ igĩrĩ itakĩmuonete, nĩamũrangagia agakora ndarĩ kuo tondũ nĩ mũrata wake mũirĩtu. Araigua makĩrana andũ hau, he mũirĩtu ũragirwo, he mũtumia ũragirwo hau ĩ, na nĩakuire na akuo nĩ thigari. Rĩu niĩ na ndĩrainainaga ũguo ndĩrorwo nĩ hinya, rĩu ndĩreciria karĩ kĩ matinamba kũnyumbũrĩra, ndĩimbũrĩirwo thutha. Rĩu ndiretĩkagia tondũ niĩ ngĩthiĩ ndĩreciragia nĩ ngũkora mwana ũrĩkũ hau nĩgetha njĩtĩkie. Nĩtũrakora nĩakuirwo tianga thaa 10, ndiĩ kũrarĩ 11 kana nĩ thaa 10. Rĩu niĩ ndiraimba nyonete. Niĩ mũthenya ũrĩa twarĩ nake Sunday. Gĩoka akĩnjĩra atĩ ena ũndũ arenda kũnjĩra tondũ ena stress. Ngĩmũria ũndũ ũrĩkũ? Akĩnjĩra mũrũme rĩ ena thikũ 3 atangĩkinya nyũmba. Rĩu twaikarire tũkĩaria akĩnjĩra atĩ mũrũme nĩaikaraga akĩmuoyagĩra kahiũ. Ngĩmwĩra atĩ no ũrarega kuma kũu ũke wĩikare kwanyu nĩkĩ? Niĩ ndanjokeria nĩ gũkira akirire. Rĩu ndagĩka ya mũico nĩguo anjĩrire atĩ ĩyo ya maguta me haha ũthi namo. Niĩ ngĩinũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twĩrĩganĩte nake kwaria nake. Na mimi sasa nilikuwa nataka niulize serikali kama wanaweza tusaidia juu hatuna uwezo yoyote tuko nayo.